Nio nginya marĩrie ũhoro wanyu maiga atĩ nginya ũrenda kũgarũra mũgũnda wao rĩu niĩ ti niĩ rwakarĩrie niĩ nĩ ihĩĩ ciaku ũũ nĩ agĩkorwo he haro ĩrahũrwo niĩ ũhũre ihĩĩ icio ciaku. Mũrĩega arata na bamĩrĩ ya Mike Rũa ũũ na ndĩ mwega hamarĩ tongwĩciria nĩ mũkĩnjũĩ njĩtagwo Wadahuhu kana wa ng'ombe na nĩ mwakĩigua kamĩrĩ yakwa kiuma gũkũ nĩ wacio na mũcene wa mũtigathikĩrĩrie tondũ maũndũ maingĩ matikorwo me mama ciana icio ona maita maingĩ ndiendaga igĩũka handũ tondũ nĩ mwakĩigua nĩcio na nĩ mũkĩo itĩtagwo thoni sawa sawa no nĩ ciana nyendete mũno ũngĩgeria kũmahũra ona niĩ twarũa no ũmũthĩ ndiũkĩte ndĩ woiki njũkĩte na mũndũ gwĩtwo my dear wife etagwo Warigia na nake nĩoka na my dear auntie onawe ũka no kwĩithania na kwĩra Mike Rũa pole sana my ndugu yangu tulianzana kitambo twarĩ imwana na rĩu anga nĩ tũkũrire. Thank you so much. Warikia Mono ndũkĩarie tondũ ndũkĩarie kandĩraria mwaka haria ũmũthĩ ndirenda haro ithe tiguo rĩu mũtirona arĩa horerete ithe mũtirona ndiroka na nguo cia wĩra ũmũthĩ warie ugie ũkahorerete ũguo tondũ o ũndũ na ihinda rĩaguo nĩma ngeithia ũguo cia rĩera-inĩ ũguo Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe Nĩguo nginya mũtungatĩrie gũkũ rĩrĩ nĩrĩo rĩtagwo igongona na igongona rĩkĩthakara rĩ gĩto Ngai ĩnyi hau nĩ hega njũkire gũkũ nĩ ũndũ wa mũthuri ũyũ gwĩtwo Rũa nĩ mũrata wakwa mũno na kando na ũguo Kĩũgĩkũyũ nĩ mama wa ciana ciakwa ti hega ũũ no hoyagwo irua nĩ ihĩĩ ciakwa na ihĩĩ itiraire nyũmba ũmũthĩ cikinyire tene ciĩkũ nĩ magĩiganĩtie itutu na gũkũ mũjano mũire rũtha magũrũ na gũkũ ndĩ mũhũrĩra mbere ya andũ ngĩona marũngarĩte o no merwo nĩ arũme mekĩrĩte mĩbuto mbeca nĩ macenjirie igĩrĩ nĩ ciĩkagĩra mĩbuto rĩu mũtirenda icio cianyu gũkũ itaiganaine ambi twĩ mathiko-inĩ koguo twĩ mathiko-inĩ twĩke atĩa ndirecokeria Ngai ngatho atĩ Rũa nĩ aronire kĩrĩa mbeca ithandũkũ na ndĩigua aretahio cia mĩcumarĩ nĩũrakwĩire ithandũkũ Rũa nĩwe ndĩroria ũretwo mũgũrũki hau nĩũrakwĩire mbeca ithandũkũ mabitiga kũrumana ũkaina gũkũ cenji mũhunjia ndĩaragia ũguo nĩ ũmũthĩ rũgamai ũguo ũkahaha mũthĩ nĩ ũnyihirie nda ya gũikara tene ya kĩhoto ũkahaha mũthee wakwa nĩ niĩ njugaga nĩ mwatuona tũkaoa bamĩrĩ ya ihĩĩ inya Ngai mami ndũrĩ kĩhĩĩ nĩtirĩ kĩhĩĩ ona baba nĩ maũndũ marĩkũ maya tũkoragwo bamĩrĩ ya andũ ana na niĩ gwakwa nĩ niĩ njugaga nĩ njĩtaga atĩa enjagwo nderu bas gwitũ kũngĩũka mũici gĩthee kĩnjĩraga umara Warigia nĩwe ũkoragwo na hinya ũcio na niĩ ngoragwo na ũrũme rĩu nĩ ũndũ wa mahinda na mathaa ũrĩa mahuana tũhunjagia mũno ihĩĩ nĩ cikũhunjĩtie na ndamerio mũthĩ magĩe handabu nĩguo merete mũthĩ magĩe handabu mũramwona huana ũguo atumia a rika rĩa mĩaka ya Warigia ũgakorwo mũici mũũru mũno Ngai mami matige kũrehe maũndũ nĩkĩo njuge nĩgetha mahithe thimũ ici tiguo nake twaciarĩte na kanyũtũ twaciarĩte na kĩhoto okorwo matikĩũĩ na ũguo mahuana nĩ ndamwĩtĩra njũgũ koguo andĩko tauma haha nĩ ũrahoywo rũtha na mararua marĩa atatũ Ngai hinya Waombolezaji, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Jamani, munipungie mkono. Bwana asifiwe. Mwathani agoshwo. Njĩtagwo Jerry Wazaire nĩ niĩ producer wa andũ acio muona haha hĩndĩ muona marĩ akenu na macainĩte mũkamenya nĩ hinya wa kairĩtu gaka. Mwathani arogocwo na nĩ thondekaga mbete cia ũhiki ndiraga na mahiga ma goro. Ngai witũ mũrathime na mwĩke wega. Asante sana. Rĩu twakĩmuohora mũthimu nini
Mwathani agocwo rekei tugithire ciarera iguru guo andu igagania murega guko ni kuo kwarwa ara iwo guku gitaiyete ku aiyete ku ona ndu mutu mwega ko iye gita ya kanithama thekio muno rwani murata kwa muno makiria na nduka barabara heru bongo thikagiria rumono rwake rudathimaga muno rwitagwo ni kiarie ndira kuruthikiriria kuma nyumba ndoko guka horo ricigo njega muno makiria thekio ndakena ukamona waigagania ni rutaira mutambo-ini wa Coro FM mwega muiru cihanda wega thaa 10 cia hwaini nginya thaa 2 tukiumiria nyau muthenya wa juma thaa 4 cia rucini nginya thaa 8 thiini wa tabara yetagwo mwereriguko yetagwo Josefu Njenga barua tore Njenga rwega murega mwathani agocwo nitagwo Karenjo wa Mbogo ngorwo ngimemerekia na kambuni yetagwo Kikuyu Vibes na kuri family ya Michael ngothiriria umiriru na tuthi na mbere na kumunyitagira mwendete nyumba cia Michael kana mutiendete tugekenera kamwe gaito na koguo tuthi na mbere na kumunyitirira na mwathani atekwa kumurathima. Thank you muno cietagwo Kikuyu Vibes na wanyihia mihango betu murega abai murekia gutheka ngeithai uguo ni ndona ni muranyona inyuĩ ni muranyona njĩtagwo Ann Gacau Media Ngai amũrathime. Ann Gacau Gacau nĩ rĩega mwathani agocwo njĩra igũkũ igũrũ tafadhali mũngĩithie athuri arĩa me gũkũ thai athuri ndiramũigua nyũmba ya mũmbi thai thai rĩa kerĩ thai rĩa gatatũ yes niĩ njĩtagwo MCB Gathubaman kũrĩ mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ mũingĩ koguo nĩ tũngĩkũrehera mũgithi na mũthuri ũgwĩtwo Michael nĩ mũthuri ũkaga kũrĩa agagĩtũinĩra na kĩheo gĩake nĩgĩtuĩkĩte kĩrathimo kũrĩ ithuĩ na ndĩgo nĩ ahonokire barũa mwathani agocwo yes rĩu ũkĩhurũkia awa wĩre pole sana kũrĩ nyũmba yanyu hurũkie ũhoro kahinda kau ũrahetwo nĩ Ngai gũkorwo nake karĩ kĩrathimo na nĩnjũ nĩagũtigĩra kĩrathimo kĩnene harĩa we nĩ ũrĩroraga nyũmba ĩno yanyu na nĩnjũ nĩũgũthiĩ kũnene hamwe nao nĩũgũthiĩ ũmanyitĩrĩire tondũ Ngai nĩakwendete na ndũkanahenio nĩ mũndũ atĩ Ngai nĩekĩte atĩa Ngai nĩakwendete rũa na nyũmba yanyu. Asanteni sana. Asante tore Gathubaru wega aya mundu turanyona njoera guoko o nyothe ni muranyona wa mbere ni gukinyia ndũmĩrĩri cia macakaya kũrĩ family ya Rũa ni mwendete session ya Inooro TV ni mwendete Inooro FM icemanagia na inyuĩ o mũthenya wa Friday tũgĩũka na mũndũ wĩtagwo DJ Smiles tukamũrehera mwĩgangaro tugoka ngahype hau ngamũkenia nĩguo na Ngai wa muoyo amũrathime. Thank you. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Murega tamubo ekire nane rosini nigitagwo Nyerari ya Murang'a ngoragwo kũrĩ ũguo Gĩkũyũ Flavor Media tũrĩ Rũa na family yanyu Ngai aromũhe thayũ ihinda-inĩ rĩrĩ. Asante sana Nyerari. Mwathani agocwo Bwana asifiwe. Mwathani agocwo mũboekire njĩtagwo Kũrũria na ti Kũrũria MP mũtikangĩngeithie na ngoragwo kũrĩa gwa Kũrũria TV mĩtambo-inĩ ya online na kũrĩ family ya Michael Ngai wa muoyo amũhe ũmĩrĩru mahinda-inĩ maya na mambo iko sawa ground tiguo Ngai wa muoyo amũrathime. Asante. Aiga etagwo atĩa kũrĩ TV mũkuongerera TV mwathani agocwo niĩ njĩtagwo DPP na memerekagia na Kikuyu Star TV ĩyo hingũraga ndenda. Haya wagĩa time nĩ njega. Mwathani agocwo amarĩtwa njĩtagwo Kĩarie Kenneth kana KK memerekagia mĩtambo-inĩ ya online TV ĩtagwo Kikuyu Nation TV ndĩmũrehagĩra maũndũ mothe ti kũu mũngĩenda kũmenya biũ kana Gachagua nĩakũhagũrwo mũthiĩ mwethe harĩa Kikuyu Nation mũkorwo mũkĩona maũndũ ũrĩa marathiĩ na mbere na he family ya Michael Ngai amũhe
amumiriria muno makiria na ugo ni gugu Angĩkorwo rĩu wĩkaga maũndũ macio ma siasa rĩ ta morie ũhoro wa Gachagua wĩigue weo the raw information ta morie wĩigue ta torie wĩigue ground oria atĩrĩrĩ nĩ ũrĩ marenda ainũke kana ndakainũke ũguo tutoria nĩ mũrenda ainũke kana ndakainũke ainũke aya nĩ mũkwenda Kindiki ainũkaga kana ũhoro ũguo ũkũigana amatirĩ na ithako Asante. Nĩ waigua ground andũ a mĩtambo-inĩ Mwathani agocwo rĩngĩ niĩ nani manjĩtaga PNP kuma kũrĩa ũguo gwa Gĩkũyũ updates na ũkongerera TV hau mbere memerekagia kũrĩa online na family ya Arua tũkatũma condolences citũ na tũkauga Ngai akũmbĩrĩria na rĩu we yaku nayo concentrate kana kĩpiũ yakwe concentrate na maũndũ marĩa maumĩra motion tu aca yes Mwathani agocwo rĩngĩ gatia honoku mamboni njĩtagwo Karanja wa Gatũga kana Chuma Moto Media na nĩtũcemanagia na kũrĩa online kana o mũthenya harĩa Citizen TV tũkĩrorera mohoro thaa ĩmwe tũrĩ othe rĩu nĩ mũtikoragwo hau na njĩre family ya Arua pole sana na Ngai amahe hinya na amahe thayũ ihinda-inĩ rĩrĩ ritũ ĩyo noyo njĩra itũ tũrĩ othe na Ngai amũrathime mũno rĩu yaku nayo biũ concentration nĩ Chuma Moto Media ĩyo gũtirĩ ũndũ ĩtangĩka ona no Muriega niĩ njĩtagwo Tipolem wa Gĩkeno TV kahora njĩtagwo Tipolem wa Gĩkeno TV Gĩkeno yes ithuĩ gwitũ no gũkena tumemerekagia ũguo kũrĩ YouTube no mũthĩ nĩtũragĩcakaya tũkawish family ya Arua Ngai amũhe thayũ na ũmererie ngoro cianyu rĩu we make sure kĩhembehembe nĩ atrend na rwĩmbo rũu rwake kĩhembehembe itugĩ orĩrĩ ndĩrenda gũteithia itugĩ rĩu nĩathire rĩu orĩrĩ Yesu neno waku ũroka Gĩtũnya wĩra Gĩchemi kuma kũrĩa ũguo gwa Chemi Media Microwa tegerohe kwa fanyu kĩhũrũko gĩtathiraga rĩu we yaku nayo trending news rĩu to mũthĩ ũrona nginyagia sofa nginyagia hau nĩkĩ ũrona kĩngĩthi we Ngai koguo nĩ wega njuge arĩa me gũkũ gũikare wega andũ acio mũromona harĩa ũguo arĩa marutaga wĩra mwega mũno nĩtũmahũrĩre irũĩ rwega tafadhali tondũ aya werorera channel ciao ona to mwaka ũtinde ũgĩthikĩrĩria TV hwaĩ-inĩ tondũ makoragwo makũhete mohoro ta rĩu thaa ici kĩhembehembe ũrĩndĩ thaa ici nĩ aratrend na kĩhembehembe ũmũthĩ nĩ ũraria tondũ Microwa nĩ oĩkaine ũmũthĩ itugĩ no mwaka amenyekane rĩu nĩ ndĩramenya DJ bangĩra tafadhali DJ aini othe na gĩtĩo kĩnene mũno ukai haha inyuĩ tamba imũkaya mũrĩrĩ ukai haha ekũga ũguo tũtikoragwo thoguo nĩ baba ekũ ndanoka mamwanyu mwambie kambĩ nĩgereka kambĩ no ũthĩ kambĩ ũhoro mwega mũno na ũhoro ũyũ wona njĩkĩrĩte thuti ũkamenya nĩ ũhoro mwega ndĩmũreheire wendia wa ng'ũndũ na gũkũ gwĩtagwo Sanka Properties na garden ĩno ĩtagwo Azizi Gardens neno nĩ phase 2 reke ngwĩrĩre wone nĩ haha ũrĩa ũngĩũka ũkuma bypass ya Kamakis harĩa kona-inĩ rĩ ĩkona wĩingĩre bara ĩyo ĩũkĩte ĩriganĩtie na mũgũnda wa Mama Ngina 2 kilometers only 5 minutes na barabara ĩyo ti arami ĩna maramu no nĩ ĩgwĩkĩrwo maĩ magerire haha ũguo thĩ haha koguo rĩ we rĩ ona ndĩ maũndũ maingĩ ũgeka no kamũtaro genja ka maĩ maingĩre gwaku thitima rĩ ici haha gĩkĩ mũgũnda-inĩ witũ hau nja gũkũ kwa Sanka Properties turamwenderia broti ĩmwe milioni 3,500,000 ũguo nĩ kuga nĩ 3.5 million na kĩa gĩkĩ
ni 40 by 80. 40 by 80 nĩ kĩa kĩnene mũno. Mĩgũnda no Sanka. Na ithuĩ Sanka tugaga atĩrĩrĩ, mũgũnda nĩ taito na mũgũnda nĩ kuona na kũhutia na gũkinyanga